ambao ukimenyithio ni wezesha biashara na Absa Bank. Ndugetekere gukwama ni undu wa kuga mbeca cia kwandandura biashara yaku. Wezesha biashara na Absa Business Banking. Utungata uria uratigirira ati we muhuri wa biashara ni wamukira asset financing gukuhotithia kugura indo iria fataire wira-ini waku. Indo ta ngari cia gukua mirigo, turagita twa kurima, ona mashini cia kuhuthika factory-ini yaku. Cerera ruhonge rwa Absa ruria rugukuhiriirie waranirie na ataramu na wamukire motaro megie asset financing. Absa, your story matters. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Absa Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Kamuigi tugethathaura magatheti na omothe ari muthenya wa Thursday ni muthenya wa aramithi tariki ni 7 mweri wa gatano mwaka wa 2026 turi na gatheti ithatu, gatheti ya The Standard, gatheti ya The Daily Nation na gatheti ya PD. Tuko tushirora o haria tugushikinya na tukoje na gatheti ya The Standard maria mekireirwo muno thiini wa kiogo kinene. Gatheti na rauga atireu a Kenya marahuhia riera riramoraga rikamaroga o kahora. Riu bururi witu wa Kenya kana a Kenya makũrĩirwo maitho nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na rĩera rĩna gĩko. Ino ni mĩrimũ ta ya gĩthũri, mĩrimũ ya kũhuhia na mĩrimũ ya cancer, na one thutha wa thirikari gũkorwo ĩtĩkĩrĩtie maguta mena gĩko makorwo makĩendio thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Gatheti ĩno nandĩkana gĩthũngũ kauga ici nĩ killer fumes. Ĩno nĩ mĩhũmũ kana nĩ rĩera rĩiyũrĩte ndawa, rĩiyũrĩte poison rĩrĩa a Kenya marahuhia o kahora. Ũrikane maĩ maguta makorirwo makĩhĩtũkio mũthia wa mweri mũhĩtũku atĩ makorwo makĩendio thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na kũratuĩka atĩ maĩ maguta mambĩte gũkorwo makĩhũrwo marufuku, makagirio nginya gũkorwo makĩingĩrio thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na makareganwo namo ni honge cia gũthima ũigĩrĩrĩku no kinyanĩru wa indo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. No thutha ũcio a Kenya macokire kũigua atĩ maguta macio nĩmo marakorwo magĩkĩrĩrwo thĩinĩ wa ngari ciao o ũndũ ũmwe na macini ciao thĩinĩ wa inyuĩro cia bũrũri wa Kenya. Maũndũ maya makorirwo makĩrehe ciũria nyingĩ mũno kiumia kĩhĩtũku o ũndũ ũmwe na mweri mũhĩtũku mũthia-inĩ wa mweri ũcio. Na thĩna ũrĩa wĩna maguta maya nĩ atĩ marenderio a Kenya mena gĩkĩro kĩrĩ igũrũ mũno gĩa sulfur, ĩrĩa tũngĩta nĩ chemical ĩtagwo sulfur, na sulfur nĩ chemical ĩkoragwo ĩkĩrehe mĩrimũ ĩtiganĩte. Sulfur yanaingĩra thĩinĩ wa ngari yaku, mathĩna hau nĩho mambagĩrĩria, tondũ engine ya ngari yaku ĩkanjia kũnegena, ĩkambĩrĩria kũnoka, igathiĩ ikĩrũgarũgaga, na kũratuĩka atĩ ona to ngari, ona chemical ĩno ĩngĩhutia mwĩrĩ wa mũndũ, ĩngĩre thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ, mathĩna megiĩ mĩrimũ hau nĩho mathĩna mambagĩrĩria ma mĩrimũ ĩrĩa nakorwo ĩkĩhutania na ũhoro wĩgiĩ njĩra ya kũhuhia, arĩ hamwe na manioro gũthiĩ nginya mahũri o ũndũ ũmwe na ciĩga ingĩ cia mwĩrĩ. Ĩyo nĩ ngathĩti ya The Standard ĩgatambũrũkia wega, na kũratuĩka atĩ ona tigana na maguta macio makorirwo makĩhĩtũkio mũthia wa mweri mũhĩtũku, hena mangĩ marokire mena gĩko makĩria gũkĩra macio marakoretwo kuo mweri-inĩ ũcio ũrahĩtũkire na kwambĩrĩria mweri ũyũ tũrĩ. Kũratuĩka atĩ kwĩna mangĩ mena gĩko makĩria, na no ũkorwo nĩ mũhiu wakorwo waĩkĩra thĩinĩ wa ngari yaku mũthenya wa ũmũthĩ, kana ũkorwo nĩ ũgwĩkĩrĩrwo ũmũthĩ, kana wakorirwo ũgĩkĩrĩrwo mũthenya wa ira. Ngathĩti ya The Standard karatathi ka mbere. Ngathĩti ya The Daily Nation tũrore marĩa ekĩrĩire mũno thĩinĩ wa karatathi ka mbere. Gatheti na rauga atĩ rĩu nĩ makorirwo makĩheo kandarathi nĩ thirikari cia waki wa nyũmba cia raithi iria ciĩtagwo na gĩthũngũ affordable housing. Kũratuĩka atĩ rĩu no mĩrori marahuha, nyũmba marakorwo makĩine cia gũkũngũiya tondũ mena mbia o wega, tondũ makorwo makĩrĩhwo mbeca, makorwo makĩinũkia baita ya mũigana wa ciringi birioni 86. Iyo nĩ baita 86 billion nĩcio mbeca iria arĩa makoretwo makĩheo wĩra wa gwaka nyũmba ici cia raithi iretwo affordable housing magakorwo makĩinũkia, na kũratuĩka atĩ ĩno nĩ profit ya 30%, na gũtirĩ kwa igwĩka ũguo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, ona to bũrũri wa Kenya, ona nginya mabũrũri marĩa mangĩ manakorwo mena kandarathi ta ici, gũtirĩ bũrũri ũrĩa wakorwo wĩna ũhoro ta ũyũ wa gũtuĩka atĩ hena andũ maheo kandarathi na makorwo makĩinũkia profit kana baita ya makĩria kana ĩkinyĩte 30%. Kũratuĩka atĩ contractors aingĩ mabũrũri matiganĩte makoragwo makĩamũkĩra gatagatĩ ga 2% nginya 15% ĩrĩ baita ya wĩra ũrĩa makorwo makĩruta. Iyo nĩ ngathĩti ya The Daily Nation. Ngathĩti ya PD, ngathĩti ya People Daily ĩraria ũhoro wĩgiĩ wagi wa maguta o ũndũ ũmwe na kwambatĩra kwa ũrugarĩ wa kĩũteti ũrĩa wambĩtie gũkorwo kĩambatĩra thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Kũratuĩka atĩ ũyũ nĩ ũrakorwo kĩmakia mũno onjoria, aigithia o ũndũ ũmwe na ena iganda gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa tũrete mwaka wa 2027. Kũratuĩka atĩ rĩu onjoria na arĩa makorwo mena kambuni nene mena wagagu tondũ matiramenya maũndũ makorwo makĩrĩkĩrĩria atĩa. No ndikane
mbere mwaka uyu turete wa 2027 rira tuko twina githurano kinene kuratuika ati gukorwo kwina mogaruruku maingi muno tondu Gen Z ni merumite kini makauga ati riri ni ihinda riao rĩa gukorwo magicenjia wathani thiini wa bũrũri witu wa Kenya. Onjoria makoretwo makiaria na ngathĩti ya PD marauga ati matiramenya wega uria guguthie tondu aingi ao ni aria manakorwo mena kambuni thiini wa bũrũri wa Kenya matuko mahitukite ondu mwena mabũrũri maria turiganĩtie ta bũrũri wa Tanzania na bũrũri wa Uganda. No ririkane kuria mwena wa Tanzania kana bũrũri wa Tanzania ni mari na ithurano mweri-inĩ wa 10 mwaka muhituku wa 2025. Uganda ni marathuranire mweri wa January mwaka uyu turi na maundu matirakoretwo mari mega. Marauga ati kana onjoria aya marauga ati riera ria kiwonjoria thiini wa bũrũri macio meri hindi ya ithurano ritirakoretwo riri riega. No bũrũri wa Kenya mwaka muhituku wa 2025 maundu marakoretwo mari mega, riera rari riega kana riera ria kiwonjoria rirakoretwo riri riega. No mwaka turete mwaka wa 2027 mena guoya tondu matiramenya maundu magakorwo maikaire atia na riera ria kiwonjoria rigakorwo rihana atia. Iyo ni ngathĩti ya PD tukwaje na ngathĩti ya The Standard kumo haria kiambĩrĩria thutha wa ndagĩka o ĩmwe kana igĩrĩ. Mutabo ni turacokereria na ndava gutithia kidogo nyambe nguririkanie na Bayan na Short Investment arĩa mena broti kũrĩa mwena wa Ngong. Wewe riragĩria ũkorwo ina broti kũrĩa mwena wa Ngong. Maũndũ nĩ magĩrĩte tondu na Short Investment maragwĩtĩra Canaan Ngong Estate Phase 2 broti cia 1.5 kilometers kuma barabara ya kuma mwena wa Ngong guthi kũrĩa mwena wa Kefiko nginya kũrĩa mwena wa Suswa, na barabara ĩrĩa ĩgerete hau nĩ arami na ndeka 10 kuma harĩa town ya Ngong kũndũ kwĩna mathukuru, mathibitarĩ, biacara na ũrĩmi kana biacara cia ũrĩmi na SGR ĩrĩ hau. Koguo ngenda gũkorwo kũ Nairobi nĩ kaũndũ kahũthũ mũno. Broti nĩ cia 50 by 100 ũkenderio 650,000 Kenya shillings, na ũngĩenda kũrĩha kahora ũkaigĩrĩra deposit ya 150, balance ũgakorwo kĩrĩha na mĩeri 6 na ũkanengerwo title deed tondũ nĩ wetereire ciere ndegea biũ. Na gũthikwo na broti site visit nĩ mũthenya wa Jumatatu nginya mũthenya wa Friday thaa 3 cia rũcinĩ, na mũthenya wa Jumamothi Saturday nĩ thaa 4 cia rũcinĩ. Na ũngĩenda kũmenya ũhoro makĩria mahũrĩre 0701 931 826 0701 931 826 0701 931 826. No wende guthomithio utereva nĩ njorua nigetha nawe utuĩke njorua. Oka Jordan Driving School and Modern Machinery Institute. Thukuru utekete Kenya na nja wa Kenya. Gũkũ thomithio na ngari cia kisasa iria ni saloon cars, vans, bathi, lorry na heavy machines ta excavator, forklift, motor grader, backhoe, wheel shovel na ingĩ nyingĩ. Wĩandĩkithio mũthĩ honge-inĩ citũ Thika Town. Wĩteithie Ngoigwa, Keno, Makongeni, Kiganjo, Mogoga na Kamakis. Tuhũrĩre thimũ mũthĩ 0707 595 676 kana ũcere campus itũ ya kisasa Jordan Towers, Elimu Center, Kwame Nkrumah Street, Thika Town. Jordan Driving School, the #1 driving school in Kenya. Bishop Mwangi Zakayo na Bishop Dr. J.J. Gitahi na kanitha wa Priesthood Fellowship Church nĩ maragwĩtĩra Mega Crusade Saturday ya mweri 9 Mei na Sunday ya mweri 10 Mei kũrĩa Githurai 45 Railway Grounds kwambĩrĩria thaa 9 cia mĩaraho. Thimu itũ nĩ I will restore the years. Ũkocemania na ngũthi cia kĩgoco Solomon Mukubwa, Phyllis Buthia, Kelvin the Psalmist, Kamoteinĩ Praise Team na aini angĩ aingĩ. Nĩũgoka wandĩkĩte maũndũ mũgwanja marĩa ũkenda Ngai akũhingĩrie narĩo igũrũ nĩ rĩkaria. Joeli 2 mũhari wa 25. Nĩndĩmũcokeria kĩrĩa muorĩirwo nĩkĩo. Mĩaka ĩrĩa mĩrumbe ya ngigĩ yarĩire mĩmera yanyu. Alright, na Bayan Short Investment aramena broti kule mwena wa Ngong ireretwo Canaan Ngong Estate Phase 2 neweno mahorire thimu nigetha ukoroke book site visit 0701 931 826 0701 931 826 kana mashariri wa ofisini cia Royal Square kuligania na KISM Towers Gong Road gorofa ya kana na left wing. Short Investment, turning land into opportunity. Nayo thĩinĩ wa thoko ya Kameme ni star 420 hash wigurire kĩrĩa wĩrĩgagia na bei ĩthĩ mũno star 420 hash. Nĩ thinacara na ndagĩka 45
mathaa ukimenyithio ni thirikari ya Kiambu County. Thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia aigithia na aki a manyumba ati miako yakitwo ithari marua ma waki kugerera the Physical and Land Use Planning Act 2019 ni mugaro na watho na ni magiriirwo kuhitukia mibango na micoro ya miako. Aigithia na aki aria mari na miako itari mihitukie ni mekumenyithio kuoya kanya gaka gutwara micoro na mibango ya miako kuri Sub County Physical Planner niguo kuhitukirio mbere ya tariki 31 Mei. Agikorwo ni urabanga mwako mweru ni ukumenyithio uhitukirio mucoro na mbango wa miako niguo kumenyerera uigithia waku. Mibango na micoro ya nyumba cia guikara ikaraga thiku 7 na ya nyumba cia wira nicio commercial thiku 14 niguo kuhitukio. Ndukarihe mundu kiumbe marihi mothe ni kugerera njira cia county cia marihi. Miako itari mihitukie ni thirikari ni yakugia muigithia na no woero ikinya ria kiwatho no kinyo igoti-ini. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Kameme Kamuigi tugithathaura magatheti na tugicoka gatheti-ini ya The Standard thiini wa itemeri ya thirikari ya Kenya kugeria hihi gutigirira ati gutina korwo kwina wagi wa maguta thiini wa bururi witu wa Kenya. He makinya akorirwo gikinyukia maya ne makinya matigete a Kenya makorwo mena mathina kihiri megie mirimu ondu muna guthukaga kwa mashini ciao na ngari ciao. Na muthia wa mweri muhituku thirikari ya Kenya yakorirwo gitikiria maguta mena gikiro kia iguru gia sulfur makorwo makiendio thiini wa bururi witu wa Kenya na kuratwika ati maya ne maguta maria makorwo mareganitwo na muna hau gabere na makorwo magitwika ati ni macokio okoria maguritwo no a Kenya thutha ucio makorirwo makimaka ni gukorwo makimenya ati maguta macio ni maigirite thiini wa inyuiro iria makoretwo magikigurira ngari ciao maguta na maguta maya mena gikiro kia iguru gia sulfur marigithanitio na maria makoretwo magikigurwo kana makigira thiini wa bururi witu wa Kenya na hau gabere na mathina megie sulfur ni mabetie kuonekana nginya ndagika-ini no tondu kuratwika ati kwina ene ngari amwe makoretwo magikaya ati ngari ciao ni ciabetie gukorwo ikingorota ngari ingine ciabetie gukorwo ikinoka ona ngari ingi ni cienjete gukorwo igithuka hindi irakorwo igithie na maya mathina mothe ni maria maumanaga na ohoro wigie gukorwo maguta mena sulfur na chemical ino iretwo sulfur yanaigira thiini wa engine ya ngari yanjagia kuria cuma tondu gwekoretwo yumbitwo kana gwekorwo ihana yanahutania na cuma ikambĩrĩria guciria guko ni kuga ati engine ya ngari yaku yanambĩrĩria gukorwo ikirika ngari yaku ikanjĩrĩria mathina hau na toro guo kuratwika ati sulfur oino ni korwo kiuma na ndogo na igathie haria he kamashini getagwo catalytic converter. Gaka ni kamashini gakorwo thiini wa ngari kana gakorwo kahetwo wira kana gakorwo kiruta wira wa gucunga ndogo ya ngari nigetha ndikaume ina giko kiingi no gaka gaona gathuka guko ni kuga ati mashini ona yathuka ino retwo catalytic converter wona yathuka ngari irutaga ndogo ina giko kiingi muno ari hamwe na sulfur oyo yathukia mashini ino. Sulfur na wona yana kinya thiini wa riera otwike na wa mihuhia wewe ta mundu kiumbe yaigira thiini wa mwiri waku enjagia kuria otogwa igwa niraria cuma ekaria githuri giaku yakwambiria korwo ikirehere mirimu ya kuhuhia ona nginya mirimu ya cancer maya mothe makorwo makirehwo ni ino iretwo sulfur na kurai twika ati haha ni hondeto ikirika ni hondeto kiambiriria egie mirimu na mathina thiini wa bururi witu wa Kenya. Na thina uyu okorwo ukigumira muno mataoni manene ta ku Nairobi kuria kungikorwo kwina ngari nyingi kuria korwo kwina iganda ihuthagira maguta either ni petrol kana ni diesel kuria twika ati ona kou aikari aicigo icio thutha mieri eiganona mahotokorwo makiambiriria korwo mena mathina o tamaya. Ataramu marauga ati mieri kama thibitari na makorwo makianjia kwandikithia arwaru kana na bande ya arwaru aria makorwo magithie gwetha urigitani kumana na mirimu ya githuri. Na sulfur ino yanaigira thiini wa riera nitumaga maundu maria maturigiceirie mambirie gukorwo makihotoma na makigwa nirakorwo igicina nginya cuma guko ni kuga ati aigira thiini wa riera ni gukorwo igithukangia nginya mahiu nyamu ondu mwe na mimera oyothe guko ni kuga ati andu mashini ona nginya mahiu ona nginya mimera gutire kindu kana mundu wi handu hega aikorwo sulfur ino ni gukinya thiini wa riera. He kindu gitagwo acid rain ino ni ta tugiuga na gikoyo ni ta mbura iyuire acid rain ni mbura yuraga kana ni mbura yonekaga hindi ria gwatwika ati thiini wa riera kwina sulfur nyingi muno no kimenye matuona magitwika mbura na mbura igikuruka ni nagitukana ona riera riri na sulfur na wona mbura yatua ni kura igakorwo kiura iri
acid rain kana mbura iyuire acid, na ino ni mbura itumaga maundu makorwo makiharagana kuma o mimera iria ĩ mũgũnda, maĩ ma kunyua, maĩ marĩa marĩ thĩinĩ wa njũĩ, maria-inĩ marĩa maĩ maya marakorwo magĩthiĩ mena sulfur, maĩ maya maratũma nyamũ iria ciothe cikaraga kũrĩa maĩ-inĩ ikorwo ikĩgũmĩrwo nĩ mathĩna hamwe na gũkua. Kwoko ni kuga ati sulfur yanakinya thĩinĩ wa rĩera maũndũ mothe nĩ ta maharagana, tondũ nginya ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi angĩkorwo mũrĩmi handũ wona sulfur yaingĩra thĩinĩ wa rĩera, mbura ĩno wona yaura ĩna sulfur kana ĩno ĩragĩtuĩka ĩretwo acid rain wona yakinyĩra mĩmera yaku ĩkambĩrĩria gũkorwo ĩkĩhĩa, mĩmera ĩgathira, we nawe faita yaku ĩgakorwo ĩkĩnyihanyiha o gĩa biũ. Gũkũ nĩ kuga atĩ sulfur ĩno yanaingĩra thĩinĩ wa rĩera maũndũ nĩ ta mothe makorwo magĩthũka, maũndũ nĩ ta mothe makorwo makĩharagana. Rĩu ya ona ndũkĩrĩ hau, tondũ thirikari ya Kenya Kwanza kũragĩtuĩka atĩ yo yakorirwo ĩkĩoya kana yakorirwo ĩgĩtua itua rĩa naihenya rĩa kĩũteti atĩ nĩgetha ĩkorwo ĩgĩthingĩcĩra rĩtwa rĩayo kana ĩkorwo ĩkĩmenyerera rĩtwa rĩayo ndĩgakorwo ĩkĩhũrwo mũno nĩ Akenya. No ikinya rĩrĩa yakorirwo ĩgĩkinyũkia rĩgũkorwo rĩgĩtiga Akenya na mathĩna maingĩ mũno, mathĩna ma ũgima wa mwĩrĩ, na kũratuĩka ona maguta to macio manakorirwo makĩhĩtũkio mũthia wa mweri mũhĩtũku, kũratuĩka atĩ kwĩna maguta o mangĩ marakorirwo makĩingĩrio thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na maretĩkĩrio kũingĩra thĩinĩ wa inyuĩro cia maguta, na kũratuĩka atĩ maya mena ona gĩko makĩria ya macio makorirwo makĩhĩtũkio mũthia wa mweri mũhĩtũku. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩrĩa gĩkorwo kĩrĩ kĩa ene ngari gĩtagwo Matatu Owners Association etagwo Albert Karakasha, arauga atĩ gwĩtĩkĩria maguta mena sulfur ĩrĩ igũrũ no ũndũ ũmwe na kuga atĩ biacara ĩgiĩ matatũ na biacara ĩgiĩ ũkui rĩu nĩ yakorwo ĩkĩharagana o gĩa biũ, akiuga atĩ matereba aingĩ o ũndũ ũmwe na ene ngari nĩ makorwo mena thĩna mũingĩ mũno, tondũ aingĩ arĩa mena ngari gũkũ barabara-inĩ, ngari cia ũkui icio ngari macioete na njĩra ya ngombo kana nĩ ngombo moete, nĩkĩo makorwo mena thĩna, tondũ ngari ĩkorwo ciĩkwambĩrĩria gũkorwo ciĩna mathĩna nĩ kuga atĩ ona nginya ũhoro wĩgiĩ gũkorwo mũndũ agĩthingĩcĩra ngari yake kana kũmenyerera ngari yake nĩ wĩtagwo service na maũndũ marĩa mangĩ marĩhi megiĩ service nĩ makwambatĩra. No kĩririkane angĩkorwo mwene ngari nĩ akorwo akĩhũthĩra kana hũthĩra mbeca nyingĩ, mbeca icio ikorwo igĩtwarwo o kũrĩ mũthii ũrĩa ũkorwo akĩongererwo mbia cia fare. Gũkũ nĩ kuga atĩ ona fare nĩ gũkorwo akĩambambatĩra, na ũhoro wĩgiĩ gũthingĩcĩra kana kũmenyerera ngari citũ, macio maũndũ namo makorwo makĩambambatĩra kĩmbeca. Maguta marĩa marakorirwo makĩrekererio thĩinĩ wa thoko nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard karatathi ga gatandatũ ĩratambũrũkia, rauga atĩ rĩu kambuni ya Gulf Energy nĩ ĩkorete handũ haceke o rita rĩa kerĩ. Rita rĩa mbere nĩ hĩndĩ ĩrĩa kambuni ĩno ĩrakorirwo ĩkĩrehe maguta macio maratuĩka mena sulfur ĩrĩ igũrũ mũno, na maguta macio makĩrehe warĩ mwarĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na gwĩtuĩka atĩ nĩ macokio nginya kũrĩa makiumĩte. No Akenya makorirwo makĩmaka nĩ kũigua atĩ maguta macio nĩ makoretwo makĩrekerio thĩinĩ wa inyuĩro cia bũrũri witũ wa Kenya. Rĩu kambuni ĩno ĩretwo Gulf Energy nĩ ĩrehete maguta o mangĩ marĩa marakorirwo magĩkinya kiumia kĩhĩtũku kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ, gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ, na maguta maya marakorirwo makĩrehwo nĩ kambuni ĩno ya Gulf Energy ĩrĩa yarehete maguta macio mangĩ marĩ na gĩko. Rĩu kũratuĩka atĩ maya mena gĩko makĩria na nĩ maguta tani 85,000 tons, na kũratuĩka atĩ maya marakorirwo makĩrehwo nĩ meri ĩretwo Banias ya kambuni ya ũkui wa kũrĩa maĩ-inĩ ĩtagwo Marshalls Islands, na kũratuĩka atĩ ngucanio nĩ ĩrakoretwo ĩrĩ kuo, ngucanio nene mũno ĩrĩa ĩrakoretwo thĩinĩ wa gĩcukĩro kĩa meri kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ, kũrĩa maobitha a Kenya Bureau of Standards aya nĩo arĩa makorwo makĩrora ũhoro wĩgiĩ ũigĩrĩrĩku wa indo iria irakorwo ikĩendio thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, o ũndũ ũmwe na arĩa angĩ kuma kũrĩa gwa Kenya Pipeline. Aya nĩ mararegete kaimana, makauga matingĩtĩkĩria ona hanini maguta ta maya mena gĩko makĩria makorwo makĩingĩra thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. No nayo kambuni ĩno ya Gulf Energy yakorwo ĩkĩhũthĩra njĩra iria ciothe ĩngĩkĩhota nĩgetha maguta maya makorwo makĩingĩrio. Nĩkĩo kũretwo kwĩna ngucanio kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ na kũrakorwo kwĩna ũnyihu wa maguta, no kũratuĩka atĩ mũthia nĩ kũrahũrirwo thimũ kana kwĩna andũ marakorirwo makĩingĩrĩra ũhoro ũyũ, na arĩa marakorirwo makĩingĩrĩra ũhoro ũyũ nĩ maobitha a ngathĩ cia igũrũ kuma ministry ya iganda na wonjoria, nĩyo Ministry of Trade and Industry ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũtongoria wetwo kana CS wetwo Lee Kinyanjui. Kũratuĩka atĩ maobitha aya nĩo marakorirwo makĩandĩka marũa na marauga atĩ maguta macio mena gĩko makĩria makorwo magĩtĩkĩrio kũingĩra thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Koguo maguta maya mena gĩko makĩria ya macio mararĩ na hau mbere, no korwo nĩ mawakorwo wekĩra ngari yaku kĩroko kĩa ũmũthĩ
okorwo ni mawari raini okorwo kimekira thini wa ngari yaku na nakigwa mathina maria makorwo magioka thini wa bururi witu wa Kenya maundu megie milimo muno ya kuhuhia milimo yegie githuri na maundu mangita macio nginya uthukangie kana guthukanga kwa machini odumwe na engine cia ngari odumwe na marihi megie services cia ngari gukorwo makiamba batira na kuri tariki 30 mweri-ini wa kana mweri cio rahitukire CS oyo ogwetwo Lee Kinyanjui na akorirwo agitangatha ati ni gwetikirio maguta maya mena gikiro kia iguru gia sulfur makoro makiendio thini wa bururi witu wa Kenya kahindi-ini ka mieri 6 agicokia ciuria akorirwo akiuga ati ni ikinya ria gutigirira ati bururi wa Kenya ndunakorwo kiaga maguta ma kuigana na ikinya riri gwitwika ati riukorwo gitindikwo gwa kahinda ka mieri 6 no ni akorirwo akiaria muthenya wa ira niguo kuhuteria na akorirwo akiuga ati ndeto ndegukorwo githira thini wa mieri iyo 6 na ikinya riri kuringana na Lee ria gutigirira ati Kenya ni akorwo igithema uhoro wigie wa wagi wa maguta no kiuria kinene kiria yumiria thini wa bururi witu wa Kenya na Kenya ni marakorwo makiuria atiriri maguta maya matakinyanirie ikiro ri makinyete thini wa bururi witu wa Kenya na maikorwo makihitukio tondu mundu wiho ni akoretwo kigura maguta ore wakoretwo kigura maguta ni agurite maguta maya matakinyanirie ikiro na akimarehe nginya thini wa bururi witu wa Kenya ni ta ari na itanya ria gukorwo ati ni agwitikirio ukorwo kimeigiri thini wa bururi wa Kenya tondu ni akimagurite ombere akimenyaga wega matikinyanire na makire horo nginya goko ni ta agurite nigetha akorwo agieterera etikirio kumaigiria thini wa bururi wa Kenya na akorwo akimendia ohoro igi onyihu oyo wa maguta thini wa thiko icio irahitukire kana wikendi irahitukire kuma kiumia kihituku kuratweka ati ni ohoro igi gucanio ira kure mwena wa Gicũa-inĩ gatagati ka Gulf Energy kana kambuni ya Gulf Energy orire irakorotwo yetereire gukorwo igihitukirio maguta maya mena giko makiria makorwo makigira thini wa thoko ino ya maguta ya bururi witu wa Kenya hekiuria kingi a Kenya mareyuria atiriri hamwe na ataramu angikorwo Kenya kana a Kenya marenderio maguta matakinyanirie ikiro ri iyo kirigithania na maguta mana haria gabere niki kiratuma maguta maya mendio goro kuri maguta maria twakoretwo tukinyua na hau mbere kana twakoretwo tukihuthira na hau mbere maguta ma gikiro kia iga iguru kuri maguta maya gitumi kia maguta maya matakinyanirie ikiro kana mena ikiro cia thiri gukorwo mari iguru muno kana mena goro muno kuri maguta maria mangi mana haria gabere ri gitumi ni kiriko kione kiuria a Kenya marakorwo makiuria na matire marakorwo makiona anja na tukire kinandeto no igie maguta ni ati muthenya wa ira CS wa wonjoria na iganda Lee Kinyanjui ni arekinyite thini wa gikaro kia bunge muthenya wa ira kurira kwa tugithi gucokia ciuria ciegi wagi wa maguta na rauga ati muthenya wa umuthi maguta na makorwo macokereirie wega na aracokagia kiuria kia mundu gwetwo Senator wa Migori Eddie Okech urirakorirwo kimuria uhoro wegie gitumi gia thirikari gwitikiria ati maguta mena sulfur ire iguru ni makorwo magetikirio kuingira thini wa bururi wa Kenya no arakorirwo akiuga ati kahindi-ini ka miaka 10 Kenya kana thoko ya Kenya ikoretwo kiendia maguta o ta macio kahindi-ini ka miaka 10 na ndeto ino yacenjirio kuri mweri wa kana na mwaka muhituku ya 2025 ari ikinya ria guthingicira maria maturigicirie ondu mwe na kumenyerera a Kenya warakiuga ati ti undu munene gucoka o hani atwari uhoro wigie gukorwo tukihuthira maguta mena sulfur ire iguru arakiugira ni undu twikite kwa kahinda ka miaka 10 o gukinyithia mweri wa kana na mwaka muhituku wa 2025 koguo ti undu mugeni ti undu munene uko tugicoka na hau twakire na hau mbere na gucoka gukigura kana ukorwo twina maguta mena sulfur ire iguru na arakiuga ati wona aikia maitho na haria gabere kana aikia maitho mieri iroka ndeto egie kwamukira maguta ta maya kahinde ka mieri 6 ndukorwo ikinyanira wega tondu maguta ni maroneka mati ukorwo macokereirie wega koguo hihi ntuko twina maguta ta maya makiria ma kahinda ka mieri 6 ni kuringana na Lee Kinyanjui na tukirikina gatheti ya The Daily Nation tondu mathani makorwo mari kirira karatathi ka mbere karario horo egie contractors aria maraka nyumba cia raithi makorwo makirihwo muigana wa faita ya shiringi bilioni 86 billion Kenya shillings necio contractors makorwo makiamukira ari faita goko ni kuga atiriri we uregagwo igoti ria waki wa nyumba hari o shiringi 100 ria we urarengwo shiringi 30 cirathia hari contractors aria marakorwo magiaka nyumba na kuratwika ati nyumba ira cirikite ndagika-ini no ni nyumba 198 magana 947 na ciakitwo na muigana wa shiringi bilioni 285.5
285.5 billion na wetweka ati faida eno ya 86 billion ni muigana wa 30%. Hare waki wa nyumba icire kuratweka ati ciringisho bilioni 285 hare icio bilioni 157 turume imwe ni cia kugura material. Mishara irakorire kirihwo muigana wa ciringi bilioni 27 turume imwe na mahuthiro mangi ma ciringi bilioni 15.7. No thirikari ikiyaririria iraugire ati ni ukoro kiamukira magoti wega kuma kuri contractors aya tondu igukoro kioya magoti ma muigana wa ciringi bilioni 47. No tugikie moitho thino wa mabũrũri maria mangĩ mabũrũri nginya maria mathiĩte na mbere taru kore mwena wa United Kingdom contractors aria mahetwo wĩra nĩ thirikari makorwo magĩthondeka faida ya gatagati ga 5 to 15%. ati mundu athondekete faida muno akorwo athondekete 15%. kore mwena wa America nake uri thondeka faida nene muno kumana na kandarathi ahetwo nĩ thirikari akorwo agĩthondeka faida ya 12%. no gũkũ bũrũri wa Kenya na wa Keigwa marathondeka 30%. Na kulingana na the Architectural Association of Kenya AAK anio makoro marugamiririe horo wigie waki wa manyumba marauga ati gutiri kuoneka uguo faida iria nene muno ena korwo githondekwo kumana na waki wa nyumba ikorwo irugameire 20%. no ino ni akira riu contractors makoro makinukia 86 billion iyo ni 30% profit. Keturikiria hau nyabe gumenyithia horo wigie Nice Choice Animal Feeds irio cia